Mbatha ini makiro kumo shine kwa Veronica Nyambura itura inire ya dege dimo na ikuru ya iraviro. Mehangoya kuhaliri ya irugari ya kwa mokira mwari wanyi nani hede konyi chiditi odinga. Oromo do jaino wakihangani gogotigira maudo mothe ni madhiwega. Sheba kunina nyota wa miaka mirongo itandatu ya kuro ni umwe wao. Mwene mushi Veronica Nyambura akionekana ari mundu uri na wetereri munene maitho marithome wago akigutigiranio na mwari wa nyina worire gikeno na wetereri munene ikionekana uthiuini na mialioini yake dagika ikumi na ithano niguo ciihande thaa thita cia muthenya ngari iria igukuite mwari wa nyina kuma oro itoktok ya kinya thome wa Veronica mwiritu wathire ari na kana kamwe ashuka gari ari nyina wa ciana inyanya na tucucu kihiri na riria arikirie kurangithia magoro make kwa mwari wa nyina mahibaniria na gikeno oro nginya kurunda na thi nyota ya miaka mirongo itandatu ya kinya muthia maithori magikeno kufarana wega na kuhibaniria marithi ado moraniro mari airitwa nini marike gucemania magitwo maito ado wa family ciao na arata makirorera na gikeno na nyimbo cia gucokia ngatho gana na Feliz tamageria make magwetha family yake mari tuhio ni muturire guthongomotha na bururi-ini wa ugeni muhega wa ukinyaniria o ndumwe na thama nyingi kuma itura rimwe nginyagia riria ringi ngaikarire kurugikoraga gaito ni agithire ngiuga hatikiri undu ngikora mami ngiikara mweri ngicoka ngigicoka na rito gito ndathire rito gito ringi acokire kuya ikinya ria gucoka ngunda ngire ni mathama rodiani niye gerigwa ni kora mathire acha timugu wa weto kwa ihida ririo the Veronica akoretwa ari woike kuma ciari yake marikia gukua akiuga nyina akwire mwakaini wa 2014 ari na ukuru wa miaka 114 na ari ona mwihoko mwari ni agacoka na mucii anjiraga atiriri Nyambura ndojethere muthoni ndoje ngamwira riu na nituramwetha ari mwanake wakwa mucai ni ma andikithetie kinya ngatheti niri na tutire turamuona ri mami no tukumuona gucemania kwa yeri ni undu ukinyaniirio ni muru wa Felistas niwe Barnabas Maina na uria woire ikinya ria gwetha tata we na andu akuria nyina aumite na gukinyaniria kio kiria famili ya Veronica kuma na ikuru ya koretwe twarithitie kwa ihinda iraya hatari umithio geria kuririria kuria thire nigo ndonire mundu uria agurire mugunda kuri we no hotire kuhe namba ciake muhorera kyaraneria no ngai ni mwega tondu ni tukinyitie ihinda riega ria ya gukorwo tukimuona na ni turaigua at least nitwakorwo na umwe witu na party itu mari na gikeno kinene area ya odo mwe na ciana ciao ni meranire guikarania na kumenyanirira kurano na gucemania kwao gukimagiria maithori maiku cia ciari yao ndacoka na ihenya ndina mwana ndiratigire gukaraka ni mwana wa maiku kana nera tukana nera asiana isi cia kwa itire ndadie ona kone bieri ere kana tatoe goikara gukana na nima thakame ni ndituku rimai noirima itashemanagia kifo tera kame metv kuma itura ria dege dibu na ikure iravero ritwa ria kono wa ngombe wa maina.